Igongona ria kuhurukia muini wa nyimbo cia kigosho Mama Julia Lucy rikuhumbitwo riri mama a Kenya kuma ituri ciothe magikinyia thukuru-ini uyu wa muthingi wa Karigo-ini Keno kaunti ya Murang'a kuri igongona riri ritafaneirio. Nyimbo ciake cikiririkania aingĩ matuko mao nini wao kuona ati hindi Julia Lucy ambĩrĩria wĩini na ona aingĩ arĩa megwikinyĩtie igongona rĩrĩ matimũĩ ĩmwe kwa ĩmwe ĩndĩ nĩ wĩini wake ũmagucĩrĩirie. Kuma andũ a nyũmba mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ othe magĩcakaya Julia Lucy na kũmũgathĩrĩria kumana na ciĩko ciake cia ũtugi na wendo mũingĩ. Mom is our definition of a special person. Fantastic, exceptional, unique, enduring. She filled our lives with happiness and a sweet feeling that we carry in our heads forever. She was always there for each one of us, whom we will be turning into. She was a brave woman, and henceforth, her sweet voice will silently lead us when we feel stuck. Negwenda gucokia ngatho kuri Ngai tondu ni atuheire mutumia ututarite mataro mega kihiko-ini citu. Woini-ini Julia Lucy ananyita guoko aini matangĩtarĩka nginyagia makagacĩra woini-ini wao. Na to woini-ini tu amu nĩ aingĩ arerete kĩroho na onao matinaga ciugo cia kũgweta. Irati ino nĩ njamba ya wĩtĩkio na nĩ muoyo wĩtĩkio gũtũra naguo nginya ume gũkũ thĩ wĩ naguo no nginya ũkorwo wĩ njamba wĩtĩkio ndwendaga iguoya na andũ a gwĩkĩrwo wasiwasi. History ya Maximum Miracle Center ndĩngĩandĩkwo ũyũ atagwetetwo he crusade ndahunjirie mbere Kamũkũnji 1994-1995 na some of the people that mahonokire ta arĩa mwe Apostle Isaac mahonokire crusade yo na sound ĩrĩa ndahunjagia nayo yaumĩte gũkũ. Julia Lucy anatungata magongona-inĩ ma bũrũri na ndũmĩrĩri-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ĩrĩa ikinyirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege. Mũtongoria wa bũrũri nĩ amũkũranĩte ta mũini ũrekũranĩire gwakinya nĩ nyĩmbo cia kĩgoco. She always encouraged young musicians to work hard and sharpen their talents so as to give their best in serving the Lord. Indeed, we will always remember her hit songs. Okadirikana, okadirikana, mwathani, muthenya ũcio munene. Mama Julia Lucy arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 74. Mũtũrĩre-inĩ wake wothe mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco Mama Julia Lucy aroĩkaine ta mũmanĩrĩria, mũtarani, mwarimũ gatagatĩ ka mangĩ na ona thengia ya gĩkuũ gĩake ngumo yake ĩgũtũũra ĩtambĩirio njiarwa na njiarwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Karigo-ini kaunti ya Murang'a, gĩtagwo Ngina wa Wandĩrũ.